we mwihokeku na niukaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai, ona niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani, na ndĩna wega na ũtugi wa Ngai. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna thayũ wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete. Nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na ngamenya gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrĩ igũrũ rĩaku. Ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno na ngahonokio nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Athuri, atumia, anake na airĩtu ona ciana nyinyi, o harĩa hothe mũndũ arĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, arĩa maratũthikĩrĩria mwena-inĩ wa YouTube, na arĩa maratwĩrorera mwena-inĩ wa YouTube, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Wĩ karibu sana nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ, na nĩyo program ĩrĩa Ngai atwĩhokeire gũkoragwo tũkĩmũthaitha, tũkĩigua kiugo kĩriku mũno gĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake, na Ngai o agatũhe ũũgĩ na agatũhe ũtaũku, na tũkanyita, na ithuĩ twaigua tũgacenjia nginya muonere wa maũndũ, mwĩcirĩrie witũ ũgacenjia, ona mũiguĩre witũ wa maũndũ ũgacenjia, ona warũthĩrĩria ũguo ũgataũkwo nĩkĩ ũrona, wathikĩrĩria ũgataũkwo nĩkĩ ũraigua. Mwathani arogocwo. Ũgĩthiĩ kwaria ũkaria ũndũ wĩna Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Mĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩno wonaga tuombirwo nĩ Ngai
nĩ yumaga maũndũ marũrũ, na nĩ yumaga maũndũ meruo, na nĩ yumaga maũndũ mega. No mĩĩrĩ ĩno tũngĩmĩmenyeria kumaga o kĩndũ kĩega kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Ngai, Mwathani arogocwo, igũrũ rĩgũkorwo rĩ ritũ na nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngwendaga tũingĩre rwĩmbo-inĩ rũmwe nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ twĩre tu Ngai nĩ thengio. Ũmũthĩ tũhoe ihoya rĩa kwĩra tu Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Twĩre tu Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wake. Twĩre tu Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa gũtũhe thayũ, nĩ tondũ wa gũtũhe gĩkeno, nĩ tondũ tũmwĩre tu nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Na twĩre Ngai atĩrĩrĩ atũteithie na atũrũĩrĩre mbara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, o kũrĩa ũratũnyitĩra ũrĩ matũũra matiganĩte, nĩ wega ona ũgateithia your neighbor gũ search, tondũ andũ aingĩ nĩ mararemwo nĩ ũhoro wa kũmĩ-search na kuona harĩa ĩrĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Pang, na ndũgakue ngoro, na nĩ wega ũnorore ka area yaku ũrĩa ĩhana. Nĩ wega ũgerie ũng'ang'ane nayo biũ, tondũ TV ĩno ya kũhĩtũkana nĩ yanyu, arabu nĩ kĩndũ gĩaku, nĩ kĩndũ ũbatiĩ nĩ gwĩtĩĩa nakĩo, tondũ handũ ũraherwo kiugo kĩa Ngai ũkaigua ũrĩa Ngai arenda, ũkaigua ũrĩa Ngai aroiga, handũ ũrahoerwo hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩaku, hau nĩho haku na hatue mũciĩ. Na wahatua mũciĩ nĩ ũkũruta kĩrathimo, wahatua nĩho kĩgongona gĩaku nĩ hekũgĩa na kĩrathimo kĩa Ngai, na hinya wa Ngai witũ no ũkuonekana. Ũguo tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ, o twambararie Ngai tũmwĩre tu nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire. Ũrwo tĩo na ũrwo kumio Mwathani, o igongona tu rĩa ngatho rĩa kwambararia Ngai na nĩmĩ citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa mahoya. Thank you. Mwathani wakwa thĩna nyota werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie
ituragana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawe wiki arabu na nyota ndĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo
Nitwakwambararia muno Ngai witu na twakunenehia ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya na ni uri uhoti. Nitwagutugeria muno we Ngai mwene hinya na mwene thayu. We Ngai kigongona githeru, kigongona kiama, kigongona kia matuini. Nitwagucokeria ngatho ni tondu wa maundu mothe. Nitwagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhotanira maundu-ini mothe. Nitwagucokeria ngatho ni tondu wa gutumenyerera ona gutugitira. Ni thengio Mwathani ni tondu ni utugitirite maundu-ini maingi, ona ni utugitirite mbara-ini nyingi. Ritwa riaku rirotugira we Ngai uiyuritwo ni tha. Ni thengio ni tondu wa maundu maria tuguuriirie mehitho-ini, maria hoi mihianano marekania, maria andu aria arega Kristo marekania, na nigetha wira waku Ngai kigongona kia mandugathie na mbere kuri andu aku. No ni ngugutia Ngai ni tondu we nduri hindi uhithaga andu aku ndundu. Ni ngugutia Ngai ni tondu we nduri hindi wagaga kuguriria andu aku maundu maria mehitho-ini. Ni ndakwambararia muno muthamaki wa thamaki ni tondu wa thiri iria uguuritie cia atumia, ni tondu wa thiri iria uguuritie cia athuri ona cianake na airitu. Ni ngatho ni tondu no uguuritie no konania uria megukorwo makihuthika na makihuthirwo. Ritwa riaku rirotugira Ngai kigongona kia matuini. Ni thengio ni tondu nduhithaga andu aku ndundu. Ni thengio ni tondu ni waragiria andu aku na njira ya iroto na cioneki. Ni thengio ni tondu wa iroto citu kwaga kuiywo ihinda-ini riri ni mucukani. Ni thengio ni tondu wa iroto citu kwaga kuhingithio ni ahoi mihianano. Ni twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai uyu tuguragiria maundu maritu muno no tumaga tuone cioneki nditu muno. Ni wega Ngai kigongona kia matuini ni tondu we nducenjagia ona kana ukagaruruka. Ni ndakwambararia muno Mwathani ni tondu wa uru uria uri thiini wa thi ino, no ri thiini wa andu aria urutire wira muritu muno, ukamaheithia ngumo no ukamaheithia maritwa manene, no riu magacoka makoima njira-ini ciaku makagaruruka magatigana na mithiire yaku Mwathani. Ni kwihitha mehithaga kiugo-ini giaku, no ni ndagutia na ndagukumia ni tondu ni wonanitie uguo. Ngai wakwa Mwathani wakwa ritwa riaku rirotugira, na tondu uroigire ngano na thawani irekwo ikuranire, no riu ihinda ni rigukinya thawani Ngai kigongona kia mayohwo itia cia gucinwo, nayo ngano igethwo ikio ikumbi-ini ria mwene mugunda. Ni ndakwambararia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno Ngai munene wa nene, ni ndakwenyihiria muno we Ngai uiyuritwo ni tha. Ni ndakwenyihiria muno ni tondu uthamaki waku nducenjagio na kana ukagaruruka. Ni ndagutugiria muno ni tondu ikarire giti gio thingu na gio theru nigetha uthamake thi ino na matuini. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni thengio ni tondu wa gutuhonokia turi athuri na atumia na anake na airitu ona ciana cia ngenge aria tugomanite thiini wa utungata-ini wa mahoya ma hwaini thiini wa TV-ini ino itu irio turathimite nayo nigetha tuigue kiugo giaku, irio turathimite nayo nigetha tuigue mugambo waku, irio haririirie kuhuthira mahinda ma marigiririo. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno, ritwa ria Jesu witu rironeneha muno. Ni ndagutia Ngai wa iguru, ni ndagutia muthamaki wa thamaki. Twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo handu tutangikinyirika ni shaitani na andu ake, handu tutangikinyirika ni daimono iria ihuthagirwo ni ahoi mihianano na iria ihuthagirwo ni aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Twi thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV tugikihitha na mwaki wa Roho Mutheru na tugicina kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru, tugigitheria na tugikiamura na thakame ria itikire mutharaba iguru, na tugitikia hinya wa Ngai witu uri hamwe na ithui, no torania wa thakame ya Jesu Kristo uri hamwe na ithui. Uthamaki wa matuini ni wa Jesu Kristo muru wa Ngai, tondu aratoririe gikuo na kwa ngoma, na niwe urakuire funguro cia mauru mothe. Aretirie Saitani safi na Saitani aramunengera. Uguo kuria turahingiirwo mirimo-ini na mathina-ini, kuria turahingiirwo go-ini na oraguri-ini na uruti wa magongona ma daimono, nigetha wira wa Ngai ndukae kugacira na ndukae kurugama, kou guothe ni tuhinguriirwo ni muthamaki wa thamaki.
koguo thane tuhingurirwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo na arĩa mathiaga magongona-inĩ ma ndaimono nĩ kwĩnogia menogagia, arĩa mathiaga magongona-inĩ ma ũhoi wa Shaitani no kwĩnogia menogagia, no athuri aya nĩ ohore na atumia aya nĩ ohore. Ithuĩ tũrĩ ohore nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ithuĩ tũrĩ ohore nĩ igongona rĩrĩa rĩrarutirwo kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu nĩ kũronekanire mũtharaba-inĩ, na nĩkuo gũtũkinyanĩirie haha tũkinyĩte ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa mũrũ wa Ngai rĩroneneha. Tũtikũinamĩrĩra thĩ ĩno ona atĩa, ona tũtikũinamĩrĩra arĩa marĩ igweta ona atĩa, ona arĩa marĩ hinya na marĩ ngumo tũtikũmainamĩrĩra ona atĩa. Nĩ kũhingũria mekũhingũria maitho merorere ũrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno athamakaga na akarũĩrĩra andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha tũgĩe igweta, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha tũgĩe ngumo, nĩ tondũ Ngai witũ ngumo yake ndĩthiraga na ndĩbĩndaga. Rĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ wega we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtuaga ciira na kĩhoto na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha we ũtarĩ ũiru. Andũ othe nĩ magĩagwo nĩ ũiru, arĩa mũrutithanagia biacara nao nĩ magĩaga ũiru, arĩa mũrutithanagia wĩra nao nĩ magĩaga ũiru, arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ magĩagwo nĩ ũiru, na makambĩrĩria gwĩciria ũrĩa mangĩũraga Habili nĩ tondũ wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, nĩ tondũ rĩrĩ tirio ihinda rĩa Habili na Kaini, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa thakame gũitĩka ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndagũcokeria ngatho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ngĩririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Na tondũ nĩwe ũmwe no mũndũ na marĩtwa make, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ona ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa athuri aya, nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa atumia aya, nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa anake aya, nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa airĩtu aya ona ciana cia ngenge. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrothamaka thĩinĩ wa meciria ma andũ aku arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa aigua Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na Ayahudi orũri arĩa matarutaga wĩra ũgũkenagia. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩ twĩtigithũkanĩtie na Bari Jesu arĩa metuaga ariũ a ithe witũ na tio. Twĩtigithũkanĩtie nao othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa Theophilus TV. Ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marĩ na ruo na wĩra ũyũ Mwathani, ruo rũrũ rũtirĩ moima na rũtirĩ thira, ũtegocithĩtie na ũteonanĩtie igũrũ rĩa kĩgongona na igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani wĩgocithie na wĩonanie. Arĩa marĩ ũru na wĩra waku, githĩ tio matigĩrĩire nĩ makwamba mũtharaba igũrũ na matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai, arĩa matonyaga na arĩa matũrĩte mathunagogi na arĩa marutaga ũira makoiga nĩ mehingaga kerĩ kiumia na managerera makoiga na icunjĩ cia 10 nĩ marutaga. Ũguo monekaga ta ndungata no matiarĩ ndungata, marĩ aici kĩgongona-inĩ gĩaku, marĩ ahenania kĩgongona-inĩ gĩaku, marĩ arĩa ng'ũrũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Noguo nĩguo gũtariĩ ona ũmũthĩ. No nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtarĩaga ng'ũrũ, wĩ Ngai ũtarĩagĩrwo ng'ũrũ. Maũndũ marĩa mahithe nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmaguũragia ona nĩ ũmonanagia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria we mũthamaki mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora nĩ tondũ we nĩ wohoranaga Mwathani. Arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra nĩ tondũ nĩ ũheanaga thayũ na gĩkeno. Arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ hinya umanaga na kũrĩ we Mwathani. Aya monekaga ta matarĩ kĩene
nĩ ũgũtũma magĩe igweta, ona nĩ ũgũtũma makinyĩre bwa ya kũrĩanĩra na nene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai wa igũrũ, nĩ twagũcokeria ngatho mũno, nĩ twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra indo ici iria iturĩte Shaitani na andũ ake, iria irakarĩtie ndaimono na andũ ake, no tũgakena twĩ hamwe na araika Ngai nĩ tondũ wa ũtorania na ũhotani waku. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩraingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ aya arĩa marĩ na mathĩna magathira, arĩa marĩ na ũritũ ũgathira ngoro-inĩ ciao, arĩa arwaru ngaria kiugo gĩa kũhona, na ngetĩkia nĩ mahonetio nĩwe, na ngetĩkia nĩ mohoretwo nĩwe, arĩa matwĩroreire na nĩ ahoi mĩhianano, ndamahora na ũtumumu wa mwaki wa Roho Mũtheru o nginya rĩrĩa marĩgarũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twainainia mĩthingi yothe ya ndaimono, twanainia mahinya na magongona mothe ma Shaitani marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na marĩa merekeire kũrutwo nginya gũgĩkinya mũthenya wa Sunday. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ ũthamakaga na ũgathamakĩra andũ aku. Arahũra andũ aya nĩgetha metaũkwo na memenye, arahũra andũ aya nĩgetha meigue na metaũkwo na memenya mũthamaki wa thamaki nĩ mekũrũgama mwanya-inĩ, marie kiugo na maigue mũgambo waku, nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Shaitani abangaga kũnũha, Shaitani abangaga kũraga, abangaga gũthũkia nĩ tondũ nĩ ndaimono. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Shaitani okaga nĩgetha ũnũhe, na Shaitani ahũthagĩra atumia nĩgetha monuhe, Shaitani ahũthagĩra athuri nĩgetha monuhe, Shaitani ahũthagĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha monuhe. No arĩa mahũthagĩrwo nĩ ndaimono twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mangĩtũmwo nĩgetha moke maiye, arĩa mangĩtũmwo nĩgetha monuhe, arĩa mangĩtũmwo nĩgetha maharaganie na morage, twĩtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhotani wa Jesu witũ nĩ ũkuonekana, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ũtorania wa matu-inĩ nĩ ũkuonekana. Nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra na tũkoiga wĩ mũtheru, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ ũtorania maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakũnenehia Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mahotomagia wĩra waku. We wakunyanĩirwo nĩ Judasi na mwatũranĩtie nake Mwathani, ona arĩa matũthiganaga na arĩa matũkunyanagĩra tũtũranĩtie nao Mwathani, ona tũrĩanagĩra metha-inĩ ĩmwe nao, tumagaranagia nao, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ wĩgocithagia. Igũrũ rĩa Judasi nĩ wegocithirie, igũrũ rĩa gũkunyanĩrwo nĩ wegocithirie, na rĩu ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, tondũ andũ aya gũtirĩ hĩndĩ mekwaga rũgendo-inĩ, gũtirĩ hĩndĩ Judasi ekwaga wa gũthigana na gũkunyanĩra andũ, no nĩ ngũgũtĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Nĩ ngũkenio nĩ we Ngai wa igũrũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ Kaini ekwaga wa kũũraga Habili, nĩ tondũ wa igongona rĩa Habili gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa iheo cia Habili kwamũkĩrwo. Gũtirĩ hĩndĩ Kaini ekwaga rũgendo-inĩ rũrũ, no nĩ ndagũtĩa we mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ wonanagia hinya na ũnene waku. Nĩ ndakwambararia Ngai nĩ tondũ no ũtũhete mavenina ma gũtũnyũrũria, ma gũtũthigitha meciria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ Samueli no arĩciarwo na Samueli nĩ mũciare. Penina akĩendaga na atekwenda, Samueli nĩ egũciarwo. Kaini akĩendaga na atekwenda, magongona maitũ nĩ mekwamũkĩrĩka. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, Judasi akĩendaga na atekwenda, wĩra waku nĩ ũkũrũgama, nĩ ũkũrĩkio rĩa Ngai kĩgongona kĩa mũharĩrĩirie na ũrĩa wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ.
twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe oru ũigĩrĩire metha-inĩ itũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ega ũigĩrĩire metha-inĩ itũ. Ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno, no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkanareke wĩra waku ũhotome, ndũkanareke wĩra waku ũthirĩrĩkĩre, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama hinya waku wage kuonekana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtiregete mĩigua ĩno nĩtũmĩamũkĩrĩte na rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkuonania hinya na ũnene waku. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gĩikaro gĩkĩ twakĩrigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetia araika gũkĩrangĩra na araika gũgĩikaria arĩa maracarania nakĩo mũthenya na ũtukũ, matiĩkĩona nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesu Kristo, matiĩtaũkwo nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, matiĩtaũkwo nĩ tondũ wa mũrũi mbara ũrĩa ũtũtongoretie, nĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana ndungata na ngombo ya wĩra waku. Reverend Rachel Wangari ndamũnengerana moko-inĩ maku, ndaera mawĩhia na mawaganu make, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndarĩria meciria make thayũ na gĩkeno, ndarĩria mwĩrĩ ũyũ wake thayũ na gĩkeno. Arĩa magariũranaga nake na arĩa mathiaga ũtukũ na mũthenya magĩcanga ta mũrũthi magĩciria ũrĩa mangĩmũninũkia na ũrĩa mangĩmũhukia na ũrĩa mangĩmũnina kĩroho, ona angĩ magĩciria ũrĩa mangĩmũnina kĩmwĩrĩ. Mũthamaki wa thamaki, magongona mothe manarũgamio igũrũ rĩake na marĩa mararutwo wiki-inĩ ĩno, gũtekũmakania kũrĩa mararutĩrwo, gũtekũmakania kũrĩa mahandĩtwo, gũtekũmakania thogora ũrĩa ũrĩhĩtwo. Ndoka kinyume na magongona maya, ndamang'aũrania na ndamacokia moko-inĩ ma ene mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngetĩkia thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũiganĩte na nĩ mũhotanĩire. Ndamwambararĩria moko makwa na igũrũ harĩa arĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, na ndamũhitha thakame-inĩ yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Hingũriai maitho mwĩrorere ũrĩa Ngai ĩgocithagia na andũ arĩa endete. Tigai mahenya matarĩ na gĩtũmi, tigai mĩcemanio ĩtarĩ na gĩtũmi, nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie nĩ ambĩrĩirie, wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta nĩ ekũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutwo na mararutwo na marutĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩmo ndoka kinyume namo na ndamaharagania, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngehitha guoko-inĩ gwaku. Mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩerekerio na kũrĩ we, tũtikũgiria mĩguĩ ikio nĩ ikio, no nĩ ndĩmiunangĩte mĩthia ũguo gũkinya mĩguĩ kĩbege thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ. Ndamũtigithũkania na ũru wothe, ndamũtigithũkania na maruo mothe, ndamũneana guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmũrĩithie na ũmũmenyerere. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũrĩa ũgeretie ndungata ĩno, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyararwo na nyararwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyũrũria na nyũrũrio, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mahũra na hũrwo. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte, nĩ tondũ ũhotani nĩ waku. Ona rĩu no njetereire kuona ta ũrĩa Paũlũ arorire Timotheo, no njetereire kuona thutha ũyũ ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai egwĩka. Ona rĩu no njetereire kuona ũndũ ũngĩ ũrĩa ũgwĩka Mwathani, nĩgetha wĩgocirie na wĩtĩithie kũgerera ndungata-inĩ ĩno yaku. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria make, thamakĩra ngoro yake, thamakĩra mwĩrĩ wake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, mũhotanĩre na wega waku mũigane. Kĩgongona gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Ũtungata wothe tũgũtungata gũkũ, tũgũtungata tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Na mũthenya wa ira nĩ ũratũthomithirie ũhoro wa Firaũni, tũtikũinamĩrĩra mĩgambo ya Firaũni, tũgweterera mũgambo waku, tondũ mũgambo waku Ngai nĩguo tũkũigua na matũ maitũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũigua tha, tũgĩkwĩra wĩ mũhotani na wĩ mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, twetia ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twetia kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ, ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma oragani,
ndukareke tugwe moko-inĩ marĩa ageri ngero, ndukareke tugwe moko-inĩ marĩa eki maũndũ ma waganu, ndukareke tugwe moko-inĩ ma hoi mĩhianano, ndukareke tugwe moko-inĩ ma andũ arĩa me ũiru na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndukareke tugwe moko-inĩ mao, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Rũirigo rwaku nĩ rũtũiganĩte, rũirigo rwaku nĩ rũiganĩte andũ aku, rũirigo rwaku nĩ rũiganĩte ciana citũ, nĩ rũiganĩte athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, o kũrĩa mũndũ arĩ, rũirigo rwaku nĩ rũtũiganĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rũirigo rũrũ rwaku rũiganĩte andũ arĩa umiranĩtie ngoro nao na arĩa moimiranĩtie ngoro nawe, arĩa Ngai kĩgongona kĩama aigua Ngai na arĩa mathĩkagĩra mũgambo waku. Ndarekereria kĩrathimo kũrĩ andũ acio aigua Ngai. Gĩkĩ kĩrathimo ndinarekereria kũrĩ ahoi mĩhianano, ndinarekereria kũrĩ ona aragũri, ndinarekereria kũrĩ diviners, ndarekereria kũrĩ ahoi Ngai arĩa aigua Ngai na arĩa matĩĩaine na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen and amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega motugi, ona thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa kũmwĩra nĩ mũtheru na rĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ihinda rĩa Ngai witũ na Ngai amũrathime mũno. Mũthenya wa ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, na tũrathoma maũndũ maritũ na andũ marataũkwo na maranyita mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai witũ ateithĩtie na akahe ũtaũku, na maigua maũndũ matihiũhaga kwaria, matihiũhaga kuuga ũndũ ona ũrĩkũ, no Ngai witũ nĩ amahotithagia na magakira, makehorerera na hinya wa Ngai witũ ũkonekana mũno. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ tũhoyaga Ngai ũtũthikagĩrĩria, na Ngai ũtũiguaga, na Ngai ũtũheaga security, Ngai ũtũgitagĩra, Ngai ũgitagĩra indo ciaku, Ngai ũgitagĩra mũikarĩre ũrĩa ũikaraga, na Ngai ũkũmenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai ũhoyagwo na akaheana. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na nĩ Ngai mũthingu. Nĩ tũrathomire hanini na ndĩramwĩra reference ya ibuku rĩa Danieli 7 na reference ya itha ya kũguũrĩrio nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrarĩ nayo mũthenya wa ira, na ndũmĩrĩri ya Ngai nĩendaga kũhingĩrĩrio, nĩendaga ĩkarekererio kũrĩ andũ a Ngai nĩgetha makamĩigua. Andũ arĩa mathikagĩra mũgambo wa Ngai, Ngai nĩ akenagio nĩo, tondũ maandĩko moigaga wathĩki ũkĩrĩte magongona mothe tũrutaga. Ũngĩigua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre, ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai mũno, tondũ andũ aingĩ ti athĩki, ariũ na aarĩ ithe witũ. Andũ aingĩ mendagwo gũkararia, wĩraga mũndũ waga kwĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩ mendete gũkararia mũno, no mũndũ ũiguaga uge wa Ngai na akaũhingia, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mwega mũno, na tondũ ũhoro wa Ngai ndũrĩ ngarari. Na Paũlũ nĩ aririe akiuga tũtigakararanĩrie ũndũ ũyũ, ndũkanareke mũkararanĩrie ũndũ ũyũ na mũndũ. Paũlũ nĩ arĩtie maũndũ macio maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũthenya wa ira nĩ tũraririe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni, mahinda marĩa etire mũndũ ũgwĩtwo Musa na Harũni, na agĩtua mũnene mũno tondũ akĩrĩ mũthamaki, na akĩonania ta arenda kũhe Musa na Harũni rũtha rwa gũthiĩ kũrutĩra Ngai wao igongona. No nake Musa agĩtaũkwo ũcio nĩ mũgambo wa Firaũni, ti mũgambo wa Ngai. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mĩgambo ya Mafiraũni, na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mĩgambo ya Amisiri, tondũ rĩrĩa Musa ataũkirwo nĩ mũgambo wa Firaũni, amwĩrire gũtingĩagĩrĩra twĩke ũguo, agĩkararia. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ na gĩtũmi gitũ gĩa kwambata kũrĩa irĩma-inĩ na tũthiĩ tũkarutĩre Ngai wa Isiraeli igongona. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũthiĩ kũrutĩra Ngai ũyũ igongona, no ũririkane atĩrĩrĩ Firaũni, tũngĩthiĩ tũrute igongona rĩa Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, igongona rĩa indo thĩnje rĩ, nĩ rĩkũiria andũ yaku ngoro, tondũ metĩkĩtie indo citũ nĩ indo ciĩ thahu. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Musa agĩkararia, tũraragia ũhoro wa gũkararia mĩgambo ya Mafiraũni. Onawe nĩ ũbatiĩ nĩ gũkararagia mĩgambo ya Mafiraũni na Amisiri, arĩa marĩ igũrũ rĩaku na arĩa mendaga gũkũhatĩrĩria, na nĩo mendaga gũtua, nĩo mena remote yaku ya gũcontrol nginya ũrĩa ũkũhunjia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kũndũ kũngĩ ona ũngĩtwo ũthiĩ ũkahunjie ũheagwo nginya ibuku rĩrĩa ũgũthoma, tondũ nĩ kũrĩ na roho wa ũmisiri wĩkuo wa kwĩrwo atĩrĩrĩ thimũ itũ nĩ ĩno, nawe thimũ yaku tiyo wĩnayo. Kũndũ kũingĩ niĩ ona nĩ kũrĩa ndanetwo thiĩ kahunjie, ngerwo goka na ibuku rĩna nĩrĩo ndithiaga, na ndigoka ona kwanyu Wanjĩta na ũnjĩre atĩ tũrathoma ibuku rĩna, nĩ tondũ matirekagĩrĩria roho wa Ngai ataware. No ihinda rĩgĩkinya, Musa akiuga atĩrĩrĩ, we gũtingĩagĩrĩra twĩke ũndũ ũcio, na gũtiagĩrĩire ũguo, nĩ ũndũ kũruta nĩ tũkũruta magongona Firaũni na ũthikĩrĩrie, nĩ tũkũrutĩra Jehova Ngai witũ igongona, na rĩrĩ nĩ tũbatiĩ gũthikĩrĩria Ngai witũ arĩ we, nĩ tũbatiĩ gwathĩkĩra Ngai ũyũ arĩ we, tũtibatiĩ gwathĩkĩra mĩgambo ya mũndũ ũyũ, tũtibatiĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Amisiri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũragĩthiĩ na mbere na tũrakĩigua atĩrĩrĩ Firaũni ndanaiganĩra. Okorwo nĩ ũkũririkana aroiga nĩ ngũkĩreka mũthiĩ, no mwathiĩ rĩ, haha nĩho andũ maragia na mĩhehu atĩ nĩ ngũkĩreka mũthiĩ nĩguo mũkarutĩre Jehova Ngai wanyu igongona werũ-inĩ, no rĩrĩ menyai mũthiĩ kũraya mũno, menyai mũtikaraihĩrĩrie, mũtigathiĩ kũraihu
gwaka kigongona giki kia Ngai wanyu na mwakinya kuo mukiruta igongona ri mwathani arogocwo muno. Firauni aramerire atia ona niĩ ri hoerai Ngai mwathani arogocwo. Uyu ni prayer request ya muthamaki tondu ni araigua ruo ni tondu ni amenya Ngai uyu niwe Ngai uria we na nikio gitumaga wone haha andu aingi magitahwo uthiaga ugakora mundu ni muhoi wa mihianano angitungana na mundu wina anointing ya Ngai ahiuhaga kumwe ciringi 500 na akahiuha kumwe ciringi 1000 akamwira mũrũ wa ithe witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega reke ngũrathime ũkanengerwo ngiri nayo ũgakirekereria kĩrathimo nĩ harĩa ciagĩrĩire kũrutwo nĩ harĩ mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo wa kiugo kĩa Ngai no ahoi mĩhianano nĩ mahiuhaga kũrathimana mũno na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ manyu mwana waku angĩsacrificewo nĩ mwarĩguo kana nĩ mũrũguo kana nĩ mũiru waku ona kana nĩ your mother-in-law kana nĩ your sister-in-law mwana waku sacrifice nĩ your sister-in-law kana your sister-in-law akorwo nĩ mũrogi nĩ karogi nguno kũngĩoneka ũndũ gwaku na akorwo thĩinĩ wa ũndũ ũcio ona igongona tarĩa gacĩra nĩwe ũkinyaga mbere na goka na shopping ya 13,250 na rithiti ĩgaikio hau tondu igongona rĩake nĩ rĩakinyanĩra na nĩ rĩagacĩra. Andũ aingĩ arĩa manakuithia ciana mekĩte mohiki makanitha-inĩ ũgatuĩria rĩngĩ korwo nĩ igongona rĩa mũtungatĩri wa kanitha ũcio nĩwe ona ũgũtwaragĩra mũtumia thibitarĩ nĩwe ona ũkũrehagĩra shopping ya wa mbere na goka akĩrĩraga maithori maingĩ mũno gũkũhingithio hinga. Firauni akĩrũgama mwanya-inĩ ũcio akiuga ona niĩ rĩ mukindirikane na mukihoera muno na mutigaikarage mutokite mutigaikare kuraya nani ni uhinga mwathani arogocwo na tutikwenda uhinga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno na tondu thiri ino ni tumimenyete na ni ukuririkana gwikimia ndamwire ni tuguthie ngimuguragiria na ngimwiraga na ngimutaraga uria Ngai witu egututeithia tondu thiri ino ni imenyekanite muno na kuma riria ndimiaritie andu ni makoretwo mataukitwo riu ni kuri mbinu ingi saitani egukorwo akihuthira tondu nanogaga no ithuĩ na ithuĩ roho wa Ngai mutheru uria ututeithagia na uria tuheaga roho wa uwe na roho wa utauku o ageria kwihitha roho wa Ngai akaguria ageria kwihitha akagerera mwena uyu roho wa Ngai akaguria tondu Ngai witu ni mwihokeku ona we ndũngĩimagine muthamaki ũgwĩtwo Firauni akiuga atĩ mũtigathiĩ kũraihu mũno kũrutĩra igongona rĩrĩ na mwagĩkinya hau igongona-inĩ rĩu rĩ ona niĩ mũhoere no kona Aisiraeli maturĩtie maru na nĩ mũhoi ngoma marahoera. Firauni nĩ kuga nyoka nĩguo ndĩrakwĩrire. Ngai ũririkane mũthamaki Firauni ũririkane nĩ twamũnengera twahera mehia na mawaganu make no mũtirahera ũhoro wa ũhoi wake wa mĩhianano. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kanitha wa Ngai kanitha nĩ ũikare ta kanitha arĩithi nĩ maikare ta arĩithi ahonoki nĩ maikare ta ahonoki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tondu tũtirĩ ho gũkorwo twĩ umbrella-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano tondu tũrĩ andũ a Ngai na tũrĩ a Jesu witũ mũtũũra muoyo. Githĩ nduona Firauni nĩoka enyihĩtie na akiuga atĩrĩrĩ onake aririkanwo ona niĩ rĩ hoerai Ngai mwathani arogocwo. Na Musa nake akĩambata kĩrĩma-inĩ nĩguo tũraiguire na agĩthiĩ agĩgĩthaitha Ngai akĩruta magongona mothe marĩa endaga kũruta na Ngai akĩeheria mĩrumbĩ ĩno ya ngi ĩrĩa yaikũrũkĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri nĩ tondũ marĩ mahũra marĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ ithe witũ na Ngai amwĩkĩre hinya tũgĩtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ wa Isiraeli na Ngai ũyũ ũtacenjagia mwathani arogocwo. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ Musa nĩetĩkĩrire gwĩtigithũkania na mũndũ ũgwĩtwo Firauni tondu maandĩko maroigire Musa agĩkiuma he Firauni akĩhoya Jehova akiuma thĩinĩ wa Firauni akiuma thĩinĩ wa mĩgambo ya Firauni akiuma thĩinĩ wa watho wa Firauni agĩthiĩ akĩhoya Jehova no athiĩ athaitha Ngai athire agĩthaitha Ngai mĩrumbĩ ĩno ya ngi nĩ yathengire nĩ tondu Musa rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ Ngai nĩathikĩrĩirie ũrĩa Musa aroiga nĩ tũgũthoma hau hanini nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo harĩa tũrarĩkĩrĩirie kamũra-inĩ ga 31 thĩinĩ wa Thama 8 kwambĩrĩria harĩa 31 no tũkwambĩrĩria 30 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nĩ wanyita ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrarĩ nayo thĩinĩ wa mũthenya wa ira
tukiambiriria kiumia giki na ngenda gukwira atiriri migambo ni mingi muno yaritio ni mafirauni migambo ni mingi muno yaritio ni Amisiri no igongona ritu tukuruta uria tukuigua Ngai witu agitwatha uria tukuigua Ngai witu agitwira tutiguthikireria mundu na ndiri ho ko entertain mundu ndiri ho guthikiriria mu Misiri ndiri ho guthikiriria mu Firauni ndi ho guthikiriria uria Ngai ekuga na guthikiriria uria Ngai ekwaria tareke tuthome tu o kamari-ini ka 30 nigetha tuthie undu-ini ucio ungi na twihoke Ngai muno na tweterere Ngai muno na tutanathoma kamari-ini kau ka 30 ri na tuthome kamari-ini ka 31 na igere nigetha turikiririe uhoro ucio na twehere undu-ini ucio ri tucoke na haria haitu ha Danieli 7 ri na undirikanie atiriri twakinyitie ibuku ririku ni twathomete thiini wa ibuku ria Jeremia 4 twakinyitie kamari-ini ga kaigana nigetha tumenye tukwambiriria ha tondu ino irari ndumiriri iria Ngai endaga ihitukire matu-ini maitu nigetha ugie na hinya na ugie na umiriru no menye atiriri migambo ni mingi ya mafirauni na ni megugutuma na wara ona ni meguka na wara oi ndugituhe kihunjio kai muri kihunjagio inywe na mukaguo migambo ni tukuigua mingi no ndiratumakia na ndiratuthirite to tutigite wira uyu nigetha tugocwo kana twigocirie twambararitie wira wa Ngai na tukaunena moko-ini ma Ngai nigetha Ngai aurute na ithuĩ tumuthikiririe na tutikuruta wira uria andu manaruta tutikuruta wira uria andu maneciria reke roho wa Ngai arute wira uria cirĩire kuruta na uria harĩrĩirie gwika eke guo nigetha ritwa ria Ngai witu riture ho thiini wa ritwa ria Jesu ni njui ni turanyitana ni turatauko tutanaingira hau ri thiini wa kamari-ini ga 31 nigetha ndikiririe ri reke tuheo rwimbo rumwe na nigetha tuthie na mbere na kurikiriria uhoro wa thama 8 kamari-ini ga 30 31 32 na tuima haha twathoma twarikia ri tugucoka na haria thiini wa Danieli 7 reference yayo thiini wa ibuku ria Jeremia na twakinyite Jeremia 4 ujire kana niguo kana hihi ni ndirahitia ujire twakinyite kamuri-ini kariku nigetha riri tuthie na mbere na urutani witu wa Danieli na ni tuguthama thiini wa urutani uyu wa Danieli na tuima thiini wa ibuku ria Danieli riri Danieli 7 tondu tukurikia reference icio ri ni ndiretekia hari ibuku ringi tukuingira iritaritu hanini tukwaga gutaukwo na tukwaga kunyita na tukwaga ku understand no kugerera roho-ini wa Ngai ri na kugerera urutani uria turi thiini wa guo ri Ngai ni egutuhe roho wa ugi ni egutuhe roho wa umenyo na ni egutuhe roho wa utauku na niho ndagutaririe ngikwira andu ni magirwo ni gutauka gwatari twathikiririe mundu gwitwo Sekaria akiaria thiini wa ibuku-ini riu ria kuguririo thiini wa ibuku-ini riu ria Danieli na niho twataukiirwo ari munabii na tugitaukwo unabii wake ri wari unabii refueriko mwathani erogocwo riu ni ukitio gataukwo atiriri kuma ibuku-ini ria Danieli Jeremia ri ari munabii muthemba uriku nyugo taukwo atiriri we ri wi munabii muthemba uriku no ya nabii ingi no makwendie mbeca baribari no makwendie cash money ukuothire uragwo nabii ingi ni mahana uguo no ya andu aingi githio na maaposto maingi no makwendie mbeca baribari kai Judas yari itajiragia atiriri Judas yari bishop kana ari apostle kana ari reverend kana ari pastor mwathani erogocwo na umenye ndari urutani o nomwe wa Jesu Kristo atarutitwo Judas yari hau akona arume 5,000 makiria migate minyinyi na tuthamaki tunini na makahona ariho ciama icio ikiringo mundu gwitwo Judas yariho mbatimaya ciake hingurwo maitho na akona mawiko ma Ngai mwathani erogocwo Judas yari okuo akiigua ngumo ya kairitu ka Jairo kuriuka ona akiigua ngumo ya mundu gwitwo Lazaro kuriuka ona no aiguite ngumo ya mundu gwitwo Sakayo akariga gwatiriri andu atongu mahonokaga atia Ngai indo ici ciothe Sakayo ni aheana tondu ari refo-ini iyo mwathani erogocwo ati ahea rini mbeca ici gwiciria ciragia tanginengerwa magaire mwathani erogocwo ndirona ahunjia mahana uguo magitigirwo kindu mari ingi ni mundu niwe wendaga kugaya nigetha arugie ni roho wa Judas ti kwenda ni roho wa Judas mwathani erogocwo Judas uyu ari ho o thiini wa urutani-ini wa Jesu Kristo riria ohoraga mwari wa Ifraimu uria wohetwo ni Saitani miaka 18 thiini wa ibuku ria Mathayo Judas yari o hau no riri maundu macio mothe matiagiririe akunyanire Jesu Kristo matiagiririe etigithukanie no thamaki wa Ngai
Ũguo nĩ arĩ na rebo ũtungata-inĩ, rebo ahetwo, nĩ arĩ na gatĩ ahetwo ũtungata-inĩ ũyũ, na gatĩ gaka ahetwo rĩ, ndagire kũgarũrũka nĩ tondũ wa mũmbĩre na mũikarĩre wake ũrĩa gĩtariĩ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie haha wega thama 8 kamũra-inĩ ga 30, 31 na 32. Twarĩkĩrĩria rĩ, tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa Danieli 7, reference ya Danieli 7. Na ndakwĩra wona twarĩkĩrĩria ibuku rĩa Jeremia na reference ĩrĩa ĩngĩ ĩmwe hau ĩtigarĩte, nĩ tũkũingĩra ũrutani-inĩ ũngĩ mũritaritũ kana mũhũthahũthũ. Ndahota kuga nĩ mũhũthũ ĩ, ndahota kuga nĩ mũritũ ĩ, ũkorwo harĩ we rĩ nĩ tokĩnyua tũmaĩ, Mwathani arogocwo. Ũkorwo rĩngĩ harĩ niĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩhũthũ, no nĩ ndĩretĩkia Roho wa Ngai wĩ mũhũthũ kana wĩ mũritũ nĩ egũtũguũrĩria na nĩ egũtũmenyithia nginya ciugo iria tũbatiĩ nĩ kwaria, nĩgetha ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Tũheo rwĩmbo. Kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya
cia mathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie mathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte na maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũcambia ũrĩa ũngĩ na nĩ marĩ gũkirĩrĩria to kirĩrĩria ũrĩa ũkoragwo naguo we. Nĩ ndĩmwĩroragĩra rĩmwe ngarigwo ũkirĩrĩria ũcio ũhoro waguo no ngona ndũngĩhota gũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ weterere tarĩu twamakire mũno Sunday tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ ya YouTube na mĩtambo nĩ interfere nayo nĩ mathũkanirie no ũgakora kwĩna andũ 225 makirĩrĩirie tu matirenda gũthenga hau matiroima nginya tũkĩra Ngai ririkana andũ aya tondũ mena roho wa gũkirĩrĩria matirĩ na roho wa gũtambatamba ti andũ arĩa mekĩraga mĩtambo ĩno makaingĩra ĩno makagwetwo hau makaingĩra ĩno makagwetwo hau makaingĩra ĩno makagwetwo hau tondũ matirĩ na roho wa gũcambĩki. Roho ũrĩa menaguo rĩ nĩ roho wa ũtungata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Aya rĩ nĩ arata a Mwathani, nĩ arata a kĩgongona kĩa Ngai, nĩ andũ arĩa aigua Ngai magakirĩrĩrio na marĩ na ruo matekũmenya kana nĩ tũgũcoka kana tũtigũcoka. Na ithuĩ na gũkũ no kũng'ang'ana tũrang'ang'ana twarora thutha ira rĩmwe tũgĩkora nĩ andũ ningĩ nĩ andũ anga 220k moimĩte andũ atatũ na nĩ maikarire mũno marĩ refa-inĩ ĩyo ya 220 kĩndũ o nginya rĩrĩa twakiugire tũtigũgĩcoka nginya mĩtambo ĩyo ĩkĩrorwo tondũ twaheirwo 24 hours nĩgetha mathaa macio magĩkorwo magĩthiathia marĩa marũagwo namo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ gũkirĩrĩria gũkũ kwanyu nĩ ũkarĩhwo nĩkuo tondũ ndwakirĩrĩirie ũtekũhoya. Aingĩ makirĩrĩirie magĩtũma ciugo cia gũtũmĩrĩria ciugo cia gũtwĩkĩra hinya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ thĩna ndwarĩ mwena witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na korwo warĩ mwena witũ tũngĩamwĩrire atĩ inyuĩ we taikiai kĩndũ intaneti nĩ ĩrengirwo ithuĩ twaragia ũrĩa kũrĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. So ũguo gũkirĩrĩria gũkũ mũkoragwo nakuo ũgathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai no kaiguaga wĩna ruo ũtathikĩrĩirie tondũ rĩngĩ maigua mena ruo mũno na makaiguaga ta morĩirwo mũno. Tarĩu harĩ mũtumia ũranjĩrire atĩ aroire off, niĩ ndĩramakire off ya thikũ 2 wĩra-inĩ ambe athikĩrĩrie ihunjio ciothe cia Reverend Rachel acoke athikĩrĩrie ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ũramakirie mũno atĩ roya off thikũ 2 na rĩu niĩ ndĩroire ofu na ngehingĩra nyambe thikĩrĩria harĩa ndatigĩire rĩ nĩho ndĩrambĩrĩirie na nĩ ara requestire mũno tũkandĩkaga ũhoro wa date na ta date ya ira atĩ ndĩnandĩkwo
Uguo ni wega kwandika date na to kwandika guthii na mbere na mahoya na date wega ya ira na umuthi na ya kiumia giki nigetha andu ta acio ri makamenyaga atiriri twakinyia mweri 5 ri umuthi ndi mweri 6 mweri 7 ni iramateithia muno na ndirona undu ucio wi mwagiriru muno. Ngai witu amurathime ni ukiriririo uyu no kiriririo uyu ri korwo nduri mwite ni Ngai kigongona-ini giki uira wa mandongikiririria korwo nduri muthure no kamurwo ni Ngai ukorwo ugithikiriria urutani na kiugo kia Ngai kigongona-ini giki ndungikiririria na andu akwagaga ni wonaga mokaga nginya kanitha ringi mari acerere no kwa roho ucio ni uri aini muno na ahunjia ukona muini akinya na reka muhunjia ugu ndina handu nguthiaga no ndirerirwo na Reverend Lecho gutiri kundu mathia mikawa-ini kunywa tucai ngwendaga nyine nigetha thiĩ tondũ na handũ hangĩ ngwete tarĩ we wĩtagwo ũtarĩ na roho wa gũkirĩrĩria kwanja kĩgongona gĩa Theophilus no ngĩũka nginya kanitha-inĩ wage gũkirĩrĩria ndũngĩheo mbere na to nginya ũheo tondũ andũ nĩ marĩ kaũndũ kau ga kwenda kũnoticĩka. Ũngĩaga kwĩnyihia no ndũngĩtuĩka mũnene. Wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩkie tungatĩre andũ othe. Ngaririkana rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ nĩ tumagaraga kũndũ na Reverend Lecho ona tũtimenyekaga tuma kuo ona twetwo ni twagaga gukira na tikuga tutiri ahunjia na tutiriete ona ni kuri watuonire handu akiuga ni kwina bishop we ni okiageithia andu akorwo mundu ni oyo tungata wake ri no ukamenya kigongona iki ndirathi kurugama ri ni kigongona gio turika ni kigongona kia waganu ndiguthi kurugama inyuria inyuria mukwaria no ni tugukira na ni tukwihitha na Ngai witu ndagaga kugocwo na ndoka rucio kigongona ni ndiukaga ndi mugu ona kuri kungi twathire guku Murang'a tukirwo riu tondu muhunjia witu ni akirikia ri ukirai muhoera cai we bishop githire ukirohoera cai andu matana haujuka kuma mathiko-ini ngimwira wana ucio ndiendaga na ndikwenda ũrimũ maguta maku ma kuhoera cai hoera icai atumia aria mekurugite no horo ucio githira tondu andu aingi ni mendaga muno gwikirirwo ni mendaga gutio mwathani erogocwo muno uguo no ngionyo na itura ria nyu igwendetwo ndaga gukira ndukajike wetu ni bioreto roho ucio ni uguthira thiini witu tondu ungienda gutuika munene winyihie wathike mwathani erogocwo no tungatire andu othe ni tondu kiheo ni muoyo andu aingi mendaga kunoticika na mendaga gutwarwo tutitwa haria mbere ni hari uka mundu ungimutie gukira wiro we brother tacoka haria thutha tondu ageni aria tugweta na ni mandiko ageni aria tugwetagirira ni makinya mwathani erogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku ona no ndarigite guthie kungi gwitu mucii kwa my cousin na thikagwo no kanitha mwe fulani hau niho ndekunyeiga matu ni tuonetio kanyoni wa ng'ethe ni andu kanyoni wa ng'ethe ndi uria hana ndi andu mamuhuthagira niki. Ngai witu no mwihokeku na ni muiguatha ori ndarugama ri muhunjia wa gikinya we ndugakiria hau rehe microphone munene witu ni akinya ngimwira ndigukune githe ndukunengerete ndute uira ndirikitie kuruta uira wa kuga Jesu ni mwathani ucio muhunjia woka oka thutha wakwa na giki kirindi ni kiandu na ni kia Ngai na ni kiega na ni githeru andu magigikena na gikiruta uira uria Jesu ekaga no muhunjia nake arugama agi support kiugo kiu akiuga ni uru muno kuhana maguta maya muramatua puppet muramatua makunyitirira mwathani akuna kututhire gwikate ni mudhiritu thini wa Mathama 8 kwambiriria hari kamuri-ini ka 30 Musa agikiuma he Firauni akihoya Jehova nake Jehova agika o uria tathikiriria Jehova agika atia Musa akiuma he Firauni agithie guthaitha Ngai Jehova egwika atia nake Jehova agika o ta uria kiugo kia Musa giatari ekire turia kiugo kia Musa giata no ti uria Firauni ekwendaga uguo Ngai ndathikagiriria muthamaki athikagiriria kiugo kia ndungata na ngombo ya wira wake mwathani erogocwo agikieheria mirumbe iyo yangi yume kwa Firauni na kwa ndungata ciake ona kwa andu ake na gutiatigarire ona imwe gutiatigarire murumbe ona mwe mwathani erogocwo mandiko makoiga atiri nake Firauni ona hindi iyo nayo akiumia ngoro yake ona ndaigana kureka andu mathie githe nduona uma roho wo hinga nikio gitumaga wone andu aingi ona mathie kanitha-ini mahoerwo marathimwo makora kanitha na tari no hari nginya na andu amwe njui mabanarire na pastor fulani na turaragia horo ucio na mutungatiri ungi handu turatunganite na turiga andu ni mahitagia muno
mundu ucio ambiriirie kuruta taithi ya ciringi 5 hari mutungatiri ucio. Mutungatiri akigiginyana akiona ni ambirie kuruta taithi ya ciringi 7 agikinyirwo ni level ya kuruta ginya taithi ya 150. Mundu ucio ni agia mbeca na ni akinyanira, akigura mucia, akigura ngari, agika maundu mothe. Ngai akimurathima na akimuririkana atongari. Augire atiri he kuria gwitu kanitha-ini ndui gutikire parking. Nui pastor fulani tuhudire bishop Githire. Nui bishop Githire ni akiremirwo ni kwibanga. Na ni ndarora standard yakwa na level yakwa ri na hinya wakwa hari ukinyite ri tutingihotana na mutungatiri no ni weithe wa kiroho na ni we mukinyitie hau financially. Agithama kanitha. Athama kanitha ciana ciambiriirie kugia magatana haha. Tuiritu twari tuthaka tuhana twa mahadana tuhagira akamwe gakageira ta haha gakagia haha. Akona tari undu wa kawaida igatari kaga gitagwo giciringi gikaga kuhona ni kunyarara na kuira wira uria ukuranitie nawe. Mwathani arogocwo atangikorwo ni Ngai ukwaririe urugame kana umagare ni tugagirwo ruko twe sensitive muno. Tari andu aria twambaniririe nao online aria tukinyanitie nao na hari turathie nao ni wega gutia kigongona kia Ngai na gutia wira uria Ngai agwiteire na wira uria Ngai akwihokeire. Mwathani arogocwo niguo agithire uria gwagithire oka kuri nie ndimuhoere ngimuria atiriri tore ndamwe wambiriirie kanitha ku kuna ugika tena atia ngikona nona tiga kunyarara mutungatiri ucio ona ukienda gucenjia tondu ndukurio ni mundu ri thie na thayo no thie na uhoreri no ndukae kwaria miario miuru ya kuga ni athina gwake gutiri parking ona umuthi uginyu na ngari icio ni ciahuhukire maguru. Mwathani arogocwo Firauni agiuka no higa wa kugona akihoerwo Ngai na hoerwo Ngai mirumbe ya thengari agicoka hari ari ndiye kana turanyitanira mundu na mwari wa ithe witu agicoka o haria ari na akiumia ngoro yake na akigiria andu Isiraeli mathie ndaiga na kureka andu acio mathie uguo umo higa no hingo cio ni wonekire na Firauni rita ria mbere na ria keri na ria gatatu ginya maita 11 mugendi wa 10 na maya ona riria arekereirie ciana cia Isiraeli ithie ni aciumire thutha na ciuma thutha akiuma mbuto ya Isiraeli thutha mbuto ya Firauni igitengeria mbuto ya Musa. Mwathani arogocwo na niho haria tuthomaga tukaigwa makinyire iria itune magitururirwo ni njira makirigwo twathie na goko ri andu mena barathi ni megutunyita twathie na goko ni megutunyita na mehaha thutha witu na tutirenda kwihugura uguo i tondu turamona ni waria matuthingatite mario makano-ine maitu. Mwathani arogocwo no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu haha uguo makinyire muico haria wakinyira muico niho Ngai witu okagira na niho Ngai witu agwitagira na niho Ngai witu akuonagia ni Ngai haria wakinyira muico. Haha makinyire muico riri ni iria naya ni Isiraeli noyo ni Musa akirugama akiambararia moko make na iguru. Ruthanju ruru Musa anyitite wari muthigi wa gutongoria na kureithia ciana cia Isiraeli uria arithi manengeragwo makamisius kwananga ciana cia Ngai makamisius makauhuthira kwananga kanitha wa Ngai murithi muthigi ucio anengagirwo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku muthigi ucio Ngai akiingira thiini wa ruthanju-ini ruu rwa Musa Ngai akionania thiini wa ruthanju rwa Musa neonania thiini wa ruthanju rwa Musa eonanirie atia Musa tamura mai na ruthanju ruu gukigia njira ino ri ndiatumagirwo thu cio horo wa Ngai ndiatumagirwo ahoi mihianano no Firauni ndaririkanaga ati njira ino ndinathondekerwo ahoi mihianano yathondekerwo andu aria Ngai endete. Mwathani arogocwo na riria andu Ngai mambiriirie gukira makiroragira mai mwena na mwena uyu mabatite kwambata magikira nayo mbuto ya Misiri igiciria njira ino ni yao magiciria ni mekumigerera. Na haha unyite wega muno mundu na mwari wa ithe witu meciria ni mekugerera njira ino Isiraeli rigikorwo ni rioimira na tondu njira ino ndiari yao. Mwathani arogocwo mai magicokana tondu aria moimene njira ni marikia gukira. Mwathani arogocwo ikuingi cionekaga ni andu kwenda
tondu njira iria wagerera ndiuma yaku na ndiguthondeketwo ni tondu waku, iguthondeketwo ni tondu wa mundu muthingu. Kigongona giki nigetha kiambiriirie ni tondu wa uthingu na utheru wa Ngai, na ni tondu wa kuhunjia kiugo kia Ngai. We woka na madoido maku na matuhuhu maku, wakwira haha na wathirira haha, ti kwenda, ni tondu ni ugerire njira iria etegukubatiĩ na iria etegũkwagĩrĩire. Ngai witũ arotuteithia na mundu wĩna matũ ma kũigua kĩatĩa akĩigue. Nowe ũturĩirwo njĩra ĩno, wakorwo nĩ umiranĩtie ngoro na Ngai, wakorwo nĩ ũkwenda gũtũrĩra Ngai ũyũ, umbũre mawĩhia na mawaganu maku, Ngai ũyũ nĩ egũkwamũkĩra na kũingĩria njĩra-inĩ ĩno aingĩrĩirie Mũisiraeli. Andũ a Misiri marĩ o thutha makĩona andũ arĩa mathondekerwo barabara, ndakwĩra barabara ĩno ndĩrĩ na ĩtagwo mĩriko, ndĩrĩ na mĩkuru, ndĩrĩ na marima, nĩ bara nyũe. Tondũ ĩgĩthondeketwo nĩ Jehova, Mwathani arogocwo. Bara njigananu wega na bara njarie wega, makĩmenya nĩ hĩndĩ ona kũrĩa mageragĩra na mbarathi makĩmakinyĩra rĩ, ngwĩciria kwarĩ kũndũ kwĩna mĩriko mĩingĩ mũno na mĩtaro mĩingĩ mũno, gũtiarĩ gũthaka ũguo ta barabara ĩyo yathondekirwo iria-inĩ, tondũ Ngai ndagĩthondekaga kĩndũ gĩcong'i. Rekei ndĩmwĩre Ngai athondekaga indo njega, na Ngai witũ nĩ perfect, na Ngai witũ ndahĩtithanagia, na ndahana mundu wina mwiri na thakame ndericukagwo. Oiga nĩ bara njega, nĩ bara njega, oiga nĩ bara ĩ marima, nĩ bara ĩ marima. Mwathani arogocwo, tondu nĩ oĩ kũgerera guothe, nĩ oĩ kũgerera barabara ĩno ĩ marima, nĩ oĩ kũgerera njĩra ĩno ĩ mĩriko, na nĩ oĩ kũgerera barabara njarie. A Misiri magĩciria barabara ĩno nĩ yao, na makĩambia gwĩtia nĩ tondu wa makari mao, nĩ tondu wa mabarathi mao, nĩ tondu ũrĩa makĩrĩ na makari manene ma ihenya, makari me mĩtũkĩ marateng'eria Musa akaigua nĩ mokĩte gũka. Mwathani arogocwo, makĩona nĩ makinya highway nigetha makinyĩrĩre mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Musa na Mũisiraeli, mamũcokithie nĩ tondu wa kĩndũ gĩgwĩtwo thoko ya maturubarĩ ndĩkae gũthũka kũu Misiri, na nĩ tondu ithaka nĩ ciambĩrĩirie kũhana ta ingĩũrĩrwo, na andũ a kũrenga nyeki nĩ mathire, aruti a wĩra mathire, ngombo ithire, ciohorirwo. Mwathani arogocwo. No Firaũni ndarataũkwo, Firaũni ndaramenya atĩ barabara ĩno yathondekwo rĩ, ndĩnathondekerwo ahoi mĩhianano, yathondekerwo andũ arĩa aigua Ngai, andũ arĩa mathĩkagĩra Ngai, andũ arĩa marũmagia kĩrĩra kĩa Ngai witũ gĩa kũrũmĩrĩrwo. Amĩgerera njĩra ĩyo rĩ, akorire thigari ciake nĩ ithirire. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega gũtwarana na hinya wa Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe ũrĩa tũtungataga nawe thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthaitha Ngai witũ na tũgĩthoma noriku thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩu tũrenda gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa reference ya ibuku rĩa Danieli thĩinĩ wa Jeremia 4 mũraini wa 17. No nguonaga harĩa andũ magĩcokia ũrĩa yagĩrĩire, no nguonaga angĩ nĩ maroiga nĩ ithano. Ngwĩciria nĩ harĩa mũndũ akinyĩtie, mũndũ andĩkaga kũringana na harĩa akinyĩtie gwĩka research yake, ũguo ndũkoragwo ũgwĩte hau kamũraini ga ithano rĩ, ambĩrĩria ho thome kahora kahora, hau kamũraini ga ithatũ hau roiga nĩho tũkinyĩte rĩ, ambĩrĩria ho thome kahora kahora, nĩ ũgũtũkinyĩra. Na rĩrĩ nĩ ũgũtaũkwo wega na nĩ ũkũnyita wega, na Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ ũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũru nĩ ũtwĩre atĩ ũrathoma kĩrĩa, atĩ ũrathoma ibuku rĩtagwo James Hadley Chase chapter sijui huote okorwo ũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrĩ o njĩra-inĩ itũ, wakorwo ũrĩ o chapter 9 kana ũrĩ o chapter 4 kamũraini ga ithano, ũrĩ o kiugo-inĩ gitũ, we ndũtũthũire we wĩ witũ. Mwathani arogocwo, na ndũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ, wĩ mwena wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo kũhĩtithania verses ti mahĩtia. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ndarĩkirie kũmenya andũ aya harĩa mũndũ akinyaga, he mũndũ anjĩrĩ niĩ ndirikanaga harĩa ndĩrakinyĩtie kwĩĩkĩra research, nĩho nyandĩkaga, ndirikanaga we harĩa ũrakinyĩtie. Ngĩkĩgĩa na revelation ngĩkĩmenya andũ aya nĩ mathomaga maandĩko twatigana nao, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno wa gwĩtwĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na ĩyo nĩyo ĩrarĩ ndũmĩrĩri ya Ngai mũthenya wa ira, na nĩ ndamĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcoka ũrutani-inĩ witũ wa ibuku rĩa Danieli 7, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia 4. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na no twagĩkinya ho kamũraini ga 17
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime andũ othe makinyĩte marĩ woro-inĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa fan page, mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ndũmĩrĩri cianyu ciothe iria mwandĩkĩte no itũkinyĩrĩire na no tuonete hinya no tugi wa Ngai. Na nĩndatũmĩirwo message haha nĩ mũirĩtu gwĩtwo agetwo Gathigia, Mary Gathigia Macharia from Karatina. Aratwĩra atĩ he kana twahoire hagetagwo this is Alan Mwangi, the boy of a close friend we played for 27/80/2020 mweri wa kana na mweri 27 mahoya ma hwaini. We have been suffering from blood cancer. Gucio nĩ mũkũririkana kana gaka for 3 years. Give a testimony that he is now well from the doctor's report. Na agagĩtũma igongona rĩake rĩa gũgĩcokia ngatho. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ tondũ andũ aingĩ moigaga thimũ Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora thimũ. We kuria ndũgacokagie ngatho na kanua gatheri no igua. Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora, Ngai nĩ akwendete, nĩ ũndathimaga mũno Reverend. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ andũ acio othe nĩ aitũ na nĩo tũnengeretwo nĩ Ngai tũikare nao. Arĩa marutaga nĩ marutaga nyingĩ nao magakĩmũrutĩra na agagĩcokia igongona rĩa ngatho na Ngai amũrathime. Kana gaka ndiĩ kana nĩ angĩagatũma mbica-inĩ tondũ nĩ kahĩĩ gathaka. Namba-inĩ itũ ya 0799211211 narega gũgatũma no gagĩgatũma rũciũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kahĩĩ gathaka na nĩ kahonu. Ngai ũyũ ũrahonania rĩ nĩwe tũraria ũhoro wake. Ũhoro wa cancer ĩno ya kana gaka rĩ no ũhoro wa gũkorwo andũ magiĩkĩte rĩ ti ithuĩ tũratũmire matige kũgiĩka, ona tiwe, nĩ mweneko Ngai niwe ũrahũthĩkire ho, ti ithuĩ tũtingĩhota. Mwathani arogocwo na nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũndũ gwĩtwo Gathigia, Mary Gathigia nĩ okaga woro-inĩ mũno gũgĩtũmenyithia ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana kau no koneke wega kuria. Ndienda mũno tamarona tatũrayugithia tũtiyugithagia na riboti ĩyo tondũ ndagĩgatũmĩte kĩrĩa gatũmĩte mbica-inĩ yakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ, na mawĩko marĩa Ngai areka nĩ manene. Angĩkorwo nĩ ũhorete mwana ũyũ ngumo na ũgoci iromũcokera nĩ tondũ nĩ tũhoire na twaruta igongona rĩa gũcokia ngatho. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ arotũgĩra maũndũ-inĩ mothe. Kana nani nĩ ndarehareha mũno tacokacokie thutha hanini. Ondorie na kũrĩ ondo niĩ kuria rĩu gũthomithia ũhoro wa kamera ũrore na hamwe thoma maandĩko macio tageria praise God bishop take ndĩmathomere harĩa nĩ ngwambĩrĩirie gũthoma. Ona ũkũrũ ndũrĩ anga ona ũrimũ wa ũkũrũ ndĩrĩ onaguo no Ngai nĩ egũkĩndeithia. Praise God bishop. Mary Gathigia Macharia from Karatina. This is Alan Mwangi, the boy of a close friend we played for. Githĩ to mũragĩthoma on 27th August 2020 mahoya ma hwainĩ. We have been suffering from blood cancer for 3 years. I give a testimony that he is now well from the doctor's report. I have sent kakuria wa kĩmonia kĩrĩa gĩtũmire. Ithe hau mũndũ ndakĩedita aya edita akona ũrĩ no wega. Mwathani arokĩgocwo mũno. Ngai witũ akũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ wega gũkoragwo na ũira wa atĩ Ngai nĩ araruta wĩra. Mathaa maitũ na mũno mega. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 4 harĩa kamũri-inĩ ga 17 tũthome tuna ka 18 rũciũ tũke tũingĩrĩte ho ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ marigicĩirie itũũra na mĩena yothe ta andũ megũikaria mũgũnda nĩ ũndũ rĩtũire rĩnemete rĩkanjũkĩrĩra. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani arogocwo. Tacoka harĩa rũgoko hanini nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo kamũri-inĩ ga 16 ta kĩmemerekeriei ndũrĩrĩ mohoro macio na ningĩ mũhunjĩrie Jerusalemu ũhoro wa atĩ atharĩki maroka moimĩte bũrũri wa kũraya nao nĩ kũrũhia mararũhĩria matũũra ma Juda. Atharĩki nĩa nĩ tũthomete ũhoro wa araika Ngai arĩa maroka gĩthĩ tũtiĩrirwo maroka gũtharĩkĩra nginya mĩtĩ. Ũguo rĩ mĩtĩ ĩgĩtharĩkĩrwo ariũ na ithe witũ rĩ githĩ ti maciaro.
maria tukire namo thiini wa migunda-ini itu githe tuonire Jesu agitharikira muti wa mukuyu ihinda ria guciara ni ikinyu no muti ucio ndwari na matunda auruma makihundukira hau arutwo nio makinyagia riboti mwathani muti uria rarumire haria ri twakora umite ona no ucinike makara riu ona no wotwo go ni umite Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mĩthiĩre kamũreni ka 18 mĩthiĩre yaku na ciĩko ciaku nĩcio ikũrehereire maũndũ macio tondũ nĩmo moimanĩte na waganu waku kaĩ waganu ũcio waku nĩ mwĩhu na ũgagũthũkia ngoro waganu ũcio waku nĩ mwĩhu na ũgagũthũkia ngoro nĩkĩo kĩratũma na ndĩrakwĩrire Jeremia aragia na thimo uhoro-ini wa guka kwa Jesu Kristo kana akaria na ũndũ mũritũ mũno ũndũ ũngĩaga roho wa Ngai mũtheru ndũngĩtaũkwo na nĩgetha athamaki arĩa mateng'eranagia nake marũthĩrĩria makaga kuona mathikĩrĩria makaga gũtaũkwo ndakae kũragwo ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu na nĩkĩo kuona nĩageretio mũno na nĩagereirio ruo-inĩ ta anabii arĩa angĩ Ngai atene nĩaikĩtio nginya irima rĩa maĩ rĩthiru maĩ ligathira mai fiu mundu wa Ngai akoyo agaikio na kuu agatoferera mutondo-ini na akarekwo arare kuu na kwaja kwari hindi ya gathano na wandu acio ruci-ini magiciria mundu wa Ngai ni akuite magakora ndakuite no kuratha araratha ona fi kwaja uingĩhĩire ndoro-ini iyo uingĩhĩire mathĩna-ini macio Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ arotũririkana maũndũ-ini mothe gũgĩethwo matangari maria muonaga ta matari bata na nitwirigite guthomithio uhoro ucio ni Reverend Rachel na Ngai agikurathime magĩuka makĩohererwo njegeke moko-ini ma Jeremia akĩgucia kiuma hau tiho tuma tondu onaho nĩtũkũhaingĩra tũtanakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Sefania mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ nĩtwambĩrĩria ibuku ritũ rĩa Danieli reference ya ibuku rĩa Danieli na rĩu nĩtwathoma kamũra-inĩ ga 16 17 na 18 na 18 nĩtwaigua atĩrĩrĩ kaĩ waganu ũcio waku nĩ mwĩhu b kaĩ waganu ũcio waku nĩ mwĩhu na ũgagũthũkia ngoro waganu ũcio nĩguo ũratũma Ngai arakario nĩ ithuĩ waganu ũcio nĩguo ũratũma kĩrumi kĩa Ngai gĩkinyĩrĩre thĩ kĩrumi tũrathomire ũhoro wakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy 28 na ndĩramwĩra kĩrumi kĩu kĩa Ngai andũ matikĩririkanaga maririkanaga kĩrumi gĩa aciari ao maririkanaga kĩrumi kĩa maguka mao no nĩ kũrĩ na kĩrumi thĩ ĩrumĩtwo nakĩo nĩ Ngai atĩ mũngĩkaga kũigua na mwage kũnjathĩkĩra nĩ mũgathũkĩrwo nĩ mũkarwara maũndũ marĩa mothe mũgekaga nĩ mandĩke thĩinĩ wa Deuteronomy kĩrumi kĩa Ngai gĩgatũkinyĩrĩra na tũkĩaria nawe na tũkĩiguanĩra kĩrumi gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩkinyĩrĩire thĩ na nĩkĩo waganu ũyũ wambatĩrĩte mũno nake Jeremia nĩ arawona kaĩ waganu ũcio waku nĩ mwĩhu githĩ ndirakwĩra aragia na ũndũ ũtangĩhota tarathaitha na ti tarathaitha mwathani arogocwo kaĩ waganu ũcio waku nĩ mwĩhu na ũgagũthũkia ngoro mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ na Ngai witũ nĩ mũiguana nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ na nĩ njũĩ nĩ tũgathiĩ na mbere na kamũra-inĩ ka 18 na 19 mũthenya wa rũciũ tũrore kana nĩ tũkũhota gũkorwo twarĩkia ũhoro ũyũ wa Jeremia ona gũtuĩka andũ nĩ maranjĩrĩire ũhoro ndigateng'ere naguo o rĩngĩ na maranjĩra nĩ maraigua wĩna cama mũno na wĩna mũrio mũno na maranjĩra maraigua kũu mũtumia ũrandutĩire ũira me hamwe na mũthuri wake atĩ na ciana ciake mathikagĩrĩra ciana ciake cianake igĩrĩ na airĩtu na maranjĩra marĩ bũrũri-inĩ wa Georgia Atlanta ndikana nĩguo ndĩrerirwo atĩ nginya ciana ciake rĩu nĩ ikwĩruta kũmenya gũthoma Biblia ya Gĩkũyũ na ndĩrerwo ndĩmatũmĩre na nĩ tũkũmenya ũrĩa kũmakinyĩrĩra maigua atĩ tarĩ maĩ mahehu maraitĩrĩrio gũkĩhunjio na Gĩkũyũ thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ macio na ndĩrera Ngai nĩ thengio na tondũ Ngai ndahete gĩthũngũ kana gĩthweri ona ndoka kũu kwanyu ngamwĩra Jesu nĩ mwathani tondũ nao athũngũ moka gũkũ matwĩraga Jesus is Lord na no tũthikagĩrĩria ruga ciao na tũgatua nĩ tũraigua na rĩngĩ tũtiiguaga ũguo tũtigũthĩnĩka Ngai mwene ruga nĩwe ũgũtũtũma na kũu na kũrĩa guothe tũgũtũmwo kũrĩa kũrĩ na mĩario ĩtaraiguĩka o ũguo Paulo ahunjagia athiĩ kũrĩ Ayahudi akaria Kĩyahudi athiĩ kũrĩ Mũroma akaria na Mũroma
nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũkũhũthia nĩmĩ citũ, twakinya kwa Faranja tũkaria kĩfaranja, twakinya kwa Jeremani tũkaria kĩnjeremani, na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrĩtaũkwo nĩ Ngai ũyũ na nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Tuonane rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thaa 1:30 o nginya thaa 3, na rũciũ rũcinĩ thaa 9 nginya thinacara tũkorwo hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night and bye bye. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ,
Kuria nikimakona guoko-ini kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.